Ngerukamano iria irariho egieno kiama kia Jubilee gikunengera certificate ya gite kia obunge gatagate ka mubunge wa Kangema Muturi Kĩgano na muhuri biashara George Kĩbũkũ riu ni itwithanitio tigiti uyu riu ukinengerwo George Kĩbũkũ nake muturi wa Kĩgano akĩiguithĩka gukorwo ari giturwa-ini kia watho kiama-ini kia Jubilee. No nyende gucokia ngatho hari mweshimiwa muturi wa Kĩgano uria tukoretwo tugicindana nake kuona tigiti uyu. Njuge muthuri ucio onake ni akiruite uria angihota na ndimucokerie ngatho tondu maundu maria mothe turekaga tuiguithanitie tukaraniria tugacokia ndundu tugetwo ni athuri na kinya ndagika ya mwisho ni turetikiranire. Programs yake ciambagiriria na education kana githomo na kiu ni kindu kimwe kihete andu hope nene muno te mweshimwa ikarira gite kiu maundu no nginya macenjie. Tukaraniria na muturi Kĩgano uria utumite ndumiriri ino na njira ya thimu akiuga we ni etikaniirie na ciiraniro cia mutongoria wa bururi. Kĩbũkũ riu aking'ethanira na Peter Kĩhũngi wa kiama kia UDA uria ni mbeu njithi na urari director wa mai bururi-ini rungu rwa Athi Water Services. Uhotani uyu ti wakwa ndi wiki, uhotani uyu ni witu ithuothe, ni witu ta nyumba ya UDA na andu othe a Kangema, ikari othe a Kangema ni witu ithuothe. Ko tunyitane twake Kangema twi hamwe. Nake muteti Joe Nyoto uria uraheirwo tigiti wa seneta wa Murang'a ni kiama kia UDA ni oretie muingi uhe ateti othe kanya ga kwiyaria. Ndimere mundu wothe utanona tigiti wa gite kiria arendaga to ni njui nitukuoya thirikari nene ya UDA, Deputy President William Ruto ari president na nitu mawira ni megukorwo mari maingi na koguo masapoti kiama niguo ningi mathaitha metekere guikara kiama-ini masapoti kiama usapoti ucio ngi muracindanaga nake na nigetha ithuothe tugakorwo turi winners at the end of the day. Tungienda seneta ta Joe Nyoto uria aragia mwario wa Wanjiku no ti mwario wake, ti seneta ungithi kugurwo ati na mbeca nyanya. Professor Peter Kagwanja uria urethaga tigiti wa Jubilee kuhuranira o seneta wa Murang'a augite ni ahete President Uhuru Kenyatta gitio ta mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja na ndegukorwo akihitahitanira giturwa giki thutha wake kuimwo tigiti ni kiama kia Jubilee uria uraheirwo Kĩambi Gĩtũra nake Pius Kĩnuthia no agukorwo kihitahitaniro-ini gia seneta wa Murang'a na kiama kia ODM. Jubilee uguo rekire na tondu ti Wanjiku uracaguranire na ti Wanjiku urandegire ni kiama kirandegire nina ni kiama ndigukirega kiama ni ngugitikira uguo kihana. Utetire uni unyitete thinga makiria kuona ciama ciothe ni irikitie kuheana tigiti wa aria makahuranira iturwa ngurani guku mihango ya gwetha anini a governor na aria maretha iturwa cia president ikinyita thinga wakiigua kamuhua ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magoro ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.